Ni ciikaro irithiĩte na mbere igĩtongorio nĩ kamiti ya mwanya ya Senate iria ithukĩirwo wĩra wa guthuthuria ikuu cia Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Rĩu kamiti ĩno ĩkĩmatha gũcaria nja ya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ na ũrĩa Kenya mangĩgitirwo kumana na ndini cia kũhĩtithia. Umuthi kanju ya kibururi ya ndini ya giithiramu ya SUPKEM nĩyo yuma mbere ya kamiti ĩno kũrĩa yonekire kuorota thirikari na njĩra nene. Rĩu honge cia ugitiri makĩria kaunti-inĩ ya Kilifi ikĩrĩkana gũkorwo ciathairiire wĩra-inĩ wacio. Government starting with the police, National Intelligence Service, political leaders and the Ministry of Interior slept on their job with regard to the Paul Mackenzie's activities, thus allowing the death at Shakahola to happen. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia gũthũrimaga ndini itiganĩte, atongoria a kĩndini nĩ mareganĩte na itanya o rĩothe rĩa kũingĩrĩra witikio kana ndini o yothe. We call upon this committee not to make any legislative proposal that offend the letter and the spirit of our constitution. Since it may be difficult and controversial to determine which religious preaching or teachings constitute extreme indoctrination and radicalization of followers, we propose that every religious umbrella organization to establish a caucus or what you can actually call the doctrinal committee of a distinguished religious scholars within its leadership structure. Kamiti ĩno ĩkĩendekithia ndini ciothe kũmba mbũndi cia kĩbũrũri na iria ithũrimaga mĩrutĩre ya wĩra ya mĩthigiti na makanitha na iria inyitanagĩra na thirikari kũngĩkinyanĩra muhunjia wothe nĩ aragarara watho na kana kũingĩrĩra na kũhĩtithia etikia. For us to safeguard such religious teachings, it's only fair that a religious organization, an umbrella body, can actually be able to help government when the need arises to identify which teachings leads to extremism or to violent extremism. You cannot also be too extreme because there are various teachings of Islam that discourages even being too religious. There is nothing wrong being religious, but too religious to an extent that you go and live in a mosque. Akenya makĩria etikia no moritio kwaga kwĩingĩrania na ndini mataramenya rĩu makĩgwetwo kũhenekaga na njĩra ya raithi wĩtĩkio-inĩ. Kenyans have reached dangerous levels of socio-economic desperation to the extent that they are too gullible to religious misadventure as an escape from their desperation. That security laws and policies on religious extremism have been applied selectively against Muslims. And that's why nobody cared to check out what Paul Mackenzie was doing. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndini ya giithiramu no yonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari yanatũngia ngũĩ etikia ayo rĩrĩa mahitia ta tharĩkĩra cia itoi manahanĩka magĩkuruhanio na ndini ĩno. Rĩu makĩũria thirikari kwaga gũkuruhanagia mahitia ma muhunjia wothe na ndini yake ĩndĩ agakuaga mũrigo wake arĩ we mwene na akang'ethanĩrwo nĩ watho ũrĩa kwagĩrĩire. These things have happened. It has happened to us and we are treated differently. It has happened to Mackenzie, but Mackenzie is being treated separately. Under the same country, with the same laws, but different communities. Why is this happening? Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.